gatha cia mwanya nä gå thiä na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũtongoria wa atumia na twĩna the deputy governor Dr. Carol Karũgũ wa kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Tũgĩikĩria ndakorwo ndamũria kana hihi wĩra wa deputy governor na mũrĩ atumia atandatũ arĩa deputy governors nĩ mũritũ wĩra wa deputy governor no ũritũhe na no ũhũthe o ũrĩa we ũngĩenda. No ũkũritũhĩre ũngĩkorwo we nĩwe ũrĩhũra mũnene waku no mwagĩre gĩtĩo. No ũhũthe ũngĩtĩkĩra kũnyiha na mũrutithanie wĩra. Na kũrĩ kaũndũ deputy president oigire wĩra wa deputy no nĩ ũkoragwo rĩmwe wĩ mũritũ tondũ nĩ ũgũkorwo rĩmwe wĩna idea ciaku kana kĩoneki gĩaku kiage kuingĩrana na kĩoneki kĩake kĩa mũnene waku, na no nginya ũkorwo wĩna ngoro ĩyo ya kwĩnyihia ya kuga ũyũ nĩ mũnene wakwa na kĩoneki gĩake nĩ kĩnene kũrĩ kĩoneki gĩakwa. Koguo nĩ wĩra ũkwenda kũrutwo na ũgĩ mũingĩ mũno. Ara icio ngĩthaka nĩ ũkũharagana. Biũ. Haya, he mũndũ anjoka njũria atĩrĩrĩ, UHC rĩ rĩu nĩ tuge rĩu nĩ arenda gũthondekwo no ndaregistire UHC rĩu gwĩka atĩa? Rĩu akwamba gũikara o ũguo o nginya rĩrĩa arĩigua mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ oiga atĩ UHC rĩu nĩ athiĩ kaunti ciothe tondũ nĩ twanĩrĩire na tũgĩthondeka na nginya tũgĩka extension na nĩ twandĩkithĩtie andũ hakuhĩ 90% ya Nyĩrĩ andũ 900 nĩ mandĩkithĩtio mũrandi-inĩ wa UHC. Koguo nĩ eterere oro ũguo nĩ tũgũcoka tũhingũre rĩngĩ gũkĩerekera December tũkĩerekera January nĩgetha rĩu mũndũ tayandĩkithĩtie rĩu ndũĩ nĩ aiguĩte nĩonete cama ndũĩ kũrĩ arĩa maugaga mona atarĩ o itherũ no rĩu nĩ njũĩ nĩ makũhota kwĩyandĩkithia nginya arĩa marĩ na nganja kabisa. Haya, say hi to Carol. She has been a good leader since Chinga Girls High School. Niturago support jitwa Miriam ucio ngũcio magĩthoma nake cingocio ngĩthiria mũciĩ wa Dr. Caroline nĩ aria wega mũno na nĩ arutĩte wĩra biũ ũnĩ cuma irũngũ kuma kũndũ gĩtagwo Umoja. Morning, ask Nyeri DG about civil servants who are in both Kienis. The region is a hardship area but workers never get hardship allowance. Ati ogo twali horo wa Kieni ati kwena mathina maingĩ mũno Kieni ni kũmũ nginya ndũngĩona handũ ũngĩgũra nyeni ndũngĩona handũ ũngĩgũra na matiheagwo hardship allowance. Ndeto icio nĩ kwenda irorwo mũno na nĩkĩo wonaga governor manyitanĩte mũno na mũmbunge wa Kieni, mũmbunge wĩrutanagĩria mũno ũgwĩtwo Kanini Kega na mũmbunge ũtetagĩra andũ a Kieni mũno. Ndiũĩ kana andũ a Kieni nĩ moĩ atĩ mũmbunge wao nĩ amendete mũno na gũtirĩ harĩa Kanini athiaga akaga kũririkania andũ mũririkane gwitũ nĩ Kieni na kũhana gũtari. Nĩ njũĩ kũrĩ forum ithondeketwo cia arid and arid lands nĩ nyonaga governor agĩthiĩ nĩ nyona ona nginya Kanini Kega akiarĩrĩria maũndũ maya. Koguo maũndũ macio ma hardship allowance na nĩngũcoka nĩngũririkania governor menye kana ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe ya agenda akorwo ti ĩmwe ya agenda nĩngũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo. Nderongũria ũhoro wa rĩrĩ kana he ũndũ higũĩte ndũĩ nĩ mũraikarania na mũnene kana nĩgũtua kĩgweta ũhoro wa rĩrĩ former market ĩrĩa ya opposite town hall yo ndiĩ nĩ ĩrĩkũ nĩ mũndũ gwĩtwo Damiano thoko ciothe iria irĩ Nyĩrĩ irĩ na mũtaratara wacio na nĩ ũkuona kũrĩ thoko governor arathiĩ arugũrĩtie iria irĩ Nyĩrĩ town iria ciarĩ ngũrũ ikarenovatwo. Koguo gũtirĩ thoko ĩgũkorwo ĩtigĩtwo na thutha akorwo ndĩrĩ budget-inĩ ya mwaka ũyũ nĩ gũkorwo ĩrĩ budget-inĩ ya mwaka ũcio ũngĩ. Heke rĩtu kanini mũno karakwĩrorera handũ karĩ na no koke level-inĩ ĩrĩa warĩ ũgĩcinda Miss Tourism nigetha nginya ũkinyĩrĩre level ya gũkinya nginya nĩ watuĩka mũtongoria gũtuĩka deputy governor tondũ nĩ position nene mũno. Nĩ atĩa mũndũ agĩrĩire gwĩka nigetha akinyũkie makinya ta mau kwanje mũirĩtu akorwo nĩ mwana wa mũirĩtu nĩ ekĩrĩre mũno maũndũ ma gĩthomo nĩ ekĩrĩre maũndũ ma kwĩhe hinya ũhoro ũyũ wa atũirĩtu tũnini gũkoragwo tũgĩeterera ma sponsor gũkoragwo tũgĩeterera atĩ kũhũrwo njeki nĩ mũndũrũme. Niĩ nĩ ndĩmaragĩria ngamera mũndũ we mwene nĩ athiĩ cukuru nĩ athome o ta ciana iria ingĩ nĩ athiĩ ethe wĩra nĩ ethere wĩra na agĩe na kĩng'otoro gĩake nĩgetha ona wacemania na mũndũrũme ndagakoragwo atĩ rĩu nĩ sponsor kana nĩwe ũra determine kana nĩ ũkũrĩa kana ndũkũrĩa. Njĩre mwana wa mũirĩtu nĩ etĩkĩre we mwene atĩ nĩ arĩ na hinya wa gũ succeed o ta mwana wa kahii. Kĩrũ ũngĩrora na maitho maku ma ũtongoria na ũthuthuria rĩ Nyĩrĩ ũramĩona ha mĩaka 5 kuma rĩu tondũ kũratuĩkaga Nyĩrĩ ndĩkoretwo ĩgĩperform ũru no nĩ tigĩtie na kũndũ kũnene mũno yagĩrĩire gũkinya. Ũrĩ
ũrĩa ũraiga Nyeri ndikoretwo ĩgĩperform ũru ndiũĩ kana ararĩ Kenya 5 years ago rĩrĩa Nyeri irarĩ curi warora atĩ kaunti ciothe Nyeri igatuĩkaga nĩyo ĩrarigia Nyeri nĩ thiĩte na mbere na nĩngwenda gũcokeria gavana wakwa ngatho tondũ gavana arutaga wĩra mũthenya no tuku kũhakikisha atĩ Nyeri ndĩgatuĩka curi rĩngĩ ndĩkarigia rĩngĩ kana nĩ ũthii wa na mbere kana nĩ ũigĩrĩrĩki kana nĩ ũkũria maũndũ mothe Nyeri ĩgeka atĩa no harĩa Nyeri yoimĩte ona inyuĩ nĩ mũkũririkana twathomagwo nĩ ithuĩ curi tondũ kwarĩ ngahĩha nyingĩ bunge akorwo nĩ county assembly ndĩraiguana na governor na ona kuga county assembly ĩgakorwo kwĩna haro nyingĩ mũno na nĩkĩo niĩ ndĩ gĩtĩo kĩnene mũno na governor wakwa tondũ nĩ mũiguithania na ndendaga haro na ko nĩendaga haro Nyeri ndĩngĩrĩ harieri na nyambĩrĩrie na gũkwĩra atĩ ũthii wa na mbere no kũria nĩ ũthũire inegene o harĩa ũiguaga haingĩra haro iria ta cirĩ gũkũ kwanyu umenye ũkũria no thii wa na mbere no kwamba no kwamba wamba kuhorera tareke Julia tiriri akenya ni kwendete mendete siasa handũ hakwaria maũndũ mothi wa na mbere mũno ni kwendete twendete siasa mũno tondũ nyonaga after gĩthurano na nikio ni ona njĩra kama guo kĩarisi cia siasa tondũ mwarikia gĩthurano ũmũthĩ siasa cienjagia that very day ona gũtungatĩra mũingĩ gũtigũtegwo na nĩ ũndũ wĩkĩha mũno nĩ ũndũ wĩkĩha mũno na nĩ ũndũ tũrambĩrĩria tarĩkũ mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ ko tangĩmũria maũndũ macio megiĩ siasa kana nĩ mahotanaga na mũtahi kana maũndũ ta macio no kamera niĩ ndiaragia siasa niĩ njaragia ũhoro wa ũthii wa na mbere ũhoro wa ũkũria ũhoro ũrĩa ũraguna Wanjiku niĩ ngaria siasa mũthenya ũrĩa ngathiĩ na kũu icagi-inĩ ngore mũtumia ũranjĩra handũ wa ũhoro wa maĩ na barabara na mathibitarĩ arenda kũigua kana ndĩ wa mugayũkano ũyũ kana ũrĩa ũngĩ no as long as rĩrĩa ndĩrarĩria andũ a Nyeri maranjĩra ũhoro wa maĩ ũhoro wa thitima ũhoro wa barabara thibitarĩ igie ndawa igie marĩgĩtarĩ macio nĩmo maũndũ marĩa maraguna mwananchi na kahinda ka siasa nĩ kariũka haya heriri ati kuna shimo iko Nyeri heri marĩ Nyeri ngucia nĩ Nyeri town ndanajĩra nĩ ũngĩ nyandĩkĩra nĩ Nyeri ha ati heri marĩ hau rĩu narĩo kũrĩa ndĩratia mũndũ acoka ati Kenny is one of the leading in terms of horticulture farming kĩrĩa marabatara no maĩ ma irrigation na nĩ meritwo nĩ mekũgĩa na reservoir na damu mũgwanja but this has never happened waru boga snow peas spinach from ciuma Kieni na cioka nginya marigiti o muthenya no mũngĩmahe tu mayo no matirenda kĩndũ kĩngĩ ona mũtirathi mũkũmera maũndũ mangĩ ndemu icio mwamerire mũgwanja mũmatwarire kana ũrikanie mũtahi gavana nĩguo ona ndemu icio mũndũ wa ũrĩa ũkoragwo ena ndeto icio mũno nĩ mũmbunge ũgwĩtwo Kanini Kega na nĩ nyonete nginya agĩcera kuo magacera na gavana nĩgetha mamenye ũrĩa makũnyitanĩra igũrũ rĩgiĩ ndemu icio koguo nĩ ngũmaririkania ũrĩa ngwĩrire niĩ ndĩ mũtũmwo nĩ ngũmaririkania menye harĩa ũhoro ũcio wa ndemu kinyĩte no nĩ njugire o kĩambĩrĩria ĩyo nĩyo solution ya Kieni gũkorwo atĩ maĩ morĩmi mariumaga ndemu na ũkona gavana nĩkĩte ũndũ mwega mũno wa kuga atĩ borehole Kieni kinya ona rĩu kũrĩ kũndũ kũrenjwo borehole gwatuĩka nĩgetha mũrĩmi agakoragwo ena maĩ ma kũrĩma kana nĩ ma borehole kana nĩ macio ma ndemu nĩ maranjĩra gũgeithia nĩ marakena niwe nĩ marakena mũno niwe na hai Karo thoko ya Kericho rĩ nĩ turabangĩrwo nyũmba harĩa women group tũrĩ cemanagia o nĩ mama Faith nĩ turabangĩrwo harĩa tũrĩ cemanagia ndio na thoko ya Kericho nĩ ndamiona ana chikadio kahiye wĩra we mwana moko nĩ makanahire ngine wa woman rep acha thoko ya Kericho ĩrĩ mwena wa gavana ĩrĩ mwena wa gavana na nĩ kuona ona ũngĩhĩtũkĩra Kericho nĩ kuona thoko ĩyo rĩu nĩ thondeke ti ũrĩa ĩrarĩ tene na ũhoro wa thoko nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno andũ nĩ mathiaga makeyandĩkithia nĩ kũrĩ market master no magũtwĩra ũrĩa marenda thoko ĩyo ĩkatĩa ĩgayanio ũngĩrora nginya thoko ya Karatina ũrĩa gavana ekire nĩ andũ a Karatina moigire ithuĩ tũkwenda no wendi wao nĩ ũhingaga ithuĩ tũtirĩ hau tũrĩ thirikari nĩgetha tũkwĩrage ũrĩa ũkwenda tũrĩ thirikari tũhana tũrĩ ndungata yaku ũmenye atĩ nĩ tũragũthikĩrĩria na akorwo nĩ thoko teo manyitane me hamwe no tũtware nginya minister witũ wa trade majadiliane ũhoro wa ũrĩa kagayanwo nĩ gũkorwo ĩrĩ yao mwacemania mwe ma deputy governors tondũ mũkĩrĩ forum ya nyumĩra na gatia
kiuria nĩ muthia mũgacamania nĩ kũrĩ forum ya DGs. Nĩ kũrĩ forum ya DG, nĩ tũrĩ forum na mũtongoria witũ akoragwo arĩ DG wa Laikipia mũrata wakwa gwĩtwo Mwaniki, DG Mwaniki. Nĩ tũcemanagia tũkorania we gwaku kũhana atĩa. Mathĩna nĩ mamwe. Gwakwa kũhana atĩa. No mũno mũno nĩ tũcemanagia tũkarora maũndũ ũrĩa tũngĩhota kũnyitĩrĩra atongoria aitũ, anene aitũ. Ũrĩa tũngĩhota kũmanyitĩrĩra tondũ rĩrĩa mũnene waku akorwo nĩ governor aruta wĩra mwega onawe nĩ wacaidĩra oho. Koguo nĩ tũtũragia kwanja arĩa makoretwo marĩ rĩu second term, rĩu akorwo wĩ deputy governor second term, nĩ twendaga mũno kũigua kũrĩ o ũrĩa mahotete kũrutithania wĩra na anene ao. Tondũ wĩ principal assistant na ndona maũndũ maya megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũramekĩrĩra mũno rĩ, waima haha ũthiĩ Karatina, tondũ rĩu thibitarĩ ya Karatina nĩ kwenda kũrorwo mũno tondũ twĩna thĩna ya marĩgĩtarĩ ati ũraheo rũtha nginya ũtahonete. Nĩ mũndũ wandĩka na njĩra rĩtwa rĩake, na nĩ wega kaũndũ kagwetwo tũgakarora gatanathũka. Nĩ tũgũthuthuria ndeto icio, no njoke njuge atĩ nĩma tũtirĩ na marigitari a kũigana na gũtirĩ kũndũ thibitarĩ Kenya ĩngiuga ona Kenyatta ĩrĩ haha ona iria cirĩ thirikari nene yuge twĩna marigitari a kũigana, twĩna manathi a kũigana, twĩna ndawa cia kũigana, tũtirĩ. No nĩ tũthiĩte ũguo na mbere o tukiroraga uguo ndirakwira UHC kana mutaratara uyu Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta tureheire ni wa guthuthuria tumenye atiri ni marigitari aigana tukubatara tondu turaruta wira tene utari no ki na research no thuthuria tutiramenya riu ta kundu tanyiri ungiurio ni andu aigana mena cukari tutiroi no riu ni undu wa UHC ni tuthiete tukimenyaga cukari akorwo ni wodina kuri andu ni tuguthi tukimenya kuri andu aigana mena cukari na arafu ngwire kaundu kangi governor kite ka factor akoiga ati akorwo we na murimu wa cukari na pressure ukorwo ni nyua nda o mweri handu wa ukage general kugira ndawa ugakoraga raini nawe ukara raini ukagia kunginya kunoga we the dispensary ĩrĩa gukuhiririe refill ya ndawa ciaku uri cikoraga ku koguo ucio ni undu umwe mwega muno na areko unigetha ki areko unigetha kundu ta general utige kugia na muingi ni uigwa ukitwika kwina andu aingi muno andu ni marathi makanoga raini ni ndaya na uhoro ucio waraini kuraiha ni njuga ni uhora mwega muno tondu uratuonia maundu meri kuma riria UHC yokire kuri mundu urarwaraga agakira muci akoiga ni ngota one irio one mwana cukuru kana ni ndawa ugakira no kuma riria UHC yaniriirwo ona mundu raiguaga uru akahuthiriria ni aretikira guka thibitari no guo niguo turauga uka nigetha tukurigite tene nigetha tukumenyithie tene uria tukuhota gwika atia gukurigita koguo ni undu koragwo ri mwega ucoke umenye Nyeri niyo yari former provincial headquarters ona PGH kwetagwo PGH General Provincial General Hospital uhoro cio wa ukorwo ati urigitani wa bata wonagwo general nduri wathira ciongo-ini cia andu ni ona ndari na cucu waugaga onoko ni cindano ya mai guthii guthecerwo general kuu nikuo kuri marigitari riu turi andu maumaga county ici turigiceirie magoka general gutiri hindi turi twakorwo tukira mundu hunduka wi murwaru koguo ni tukoretwo twina that congestion na ni turorio kiririria o tugithiaga na mbere kumenya andu aria turasavu ni igana mirimu iria turasavu ni igana tukiheaga hinya ma dispensary maitu tukiheaga hinya ma health center maitu tukitumaga nurse na marigitari ku nigetha at the very primary level mundu akahota kurigitwo kindu kia kirakenia andu ingi ni undu wa kugoka ri atumia ngani muritha na ni mutumagwo na mundu agathie ati mai ma damu ya shinga mundu araitiriria irigo rikoma ndikani gutwiria horo cio nikurora tondu ni horo muritu muno haya undu ungi urie DG atiriri KWS yathire ku tondu nyamu ta theru ithumburite andu mwena wa Kirimara ni ha Kirimara imwe no ndamiona iha mwena Mathira na kwanyu kwanja ni Mathira we wa Mathira ati nginya acio me thukuru Kirimara High School maragio nginya ni theru na me thukuru ni tukurora icio ni gugutuma ni tukurora na KWS haya ungiakanjira guku gwitu kwe munanda wakoragwo wa ng'ombe na riu tumikaga hakuhi na ndutumikaga haitumikangi na iko karibu na ECD tunahofia watoto wetu inoro saidia udanajira ni hau hao ni ha area ya hau hao ni atwire ni ha nigetha tumenye twarie nginya na MCA nigetha tu ni uria
wagĩrĩru ũngĩoneka. Haya, Evangelist wa Muyo wa Mwai aragira ni aguthikiriria ni akena muno ati nyamu no wina project ino ya cancer ni njega muno tondu weri campaign yake ni andu matige guoya mathie mathimwo tondu korwo we ndamenyekire yake tene ndoi kuria kungihana tondu yake yari localized ni kuga irio nyondo-ini ndithamite niguo ni ndamucokeria ngatho muno tondu andu tacio nio turenda matwaririe kuria atumia ugukora tari wathi screening wakora ucio ndari nyondo emwe ungi ndari nyondo cieri no ni athire na mbere na maisha na ni akoretwo emwihoko kuri aria marathie through screening andu ni metikire na ni gwitikira andu magwitikira ti undu ungi ni ona ndiroiga uhoro uyu wa UHC ugitwika ona no nyende kuria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ukoragwo kwina compulsory gutu ati check up ya o mwaka twitikire nigetha urinewirwo UHC ukabaga ugekwo check up my insurance ni mekaga uguo ndanaruta wira na company cia insurance igakwira ati itana kuhe insurance ya mwaka u eke ngurore eke nguthurime ngurore cukari ngurore ki nigetha menye ki menye mirimu iria winayo tuhote kumirigita tene kana tume na thu ona UHC no nyonyende kuona igiko uguo nigetha tukamenyaga andu uhoro wa kwiragwo thie murorwo makahuthiriria ukerwo riu akwo ni urenda gukorwo UHC no nginya witikire guthie guthurimwo he mutaratara mwari naguo wa riri wa interns ongo kamuka mariha no utuire pio ona ni ona the second phase ni urahigurirwo ni governor 120 youth 120 mumoyaga atia ni gukoragwo kuri na competition nene muno tondu riria kwanirirwo youth aingi tari ndiraiguite ni youth hakwi 2,000 ona gukiria 2,000 mara apply ite and ona riu akoni county tukuhota kuoya o igana rimwe ona ni ku increase igana rimwe riu tura increase tura di 120 magacoka magathie interview mageka nginya aptitude test ye magaikara thi mageka aptitude test washoka gukoywo aria makuhota kuoywo no apart from that governor akoigania kwariria carbon iria ire Nyeri na carbon iria ire na ushirikiano na Nyeri nigetha onaya matigara magerie kuheo internship areka uguo ni undu wake areka uguo ni undu wa wendo uria ari naguo na mbeu njithi na tondu ni arenda mbeu njithi ituike ya kugia exposure na ituike ya kugulika. Haya kia mwisho ni kia andu akuru na tondu ciko no ndamenya no arioria andu akuru mutaratara ule mwina guo mwita thirikari ya county kuri andu akuru ni uriku ni tukoretwo twina mutaratara wa kumarihira insurance riri kurari before UHC wa kumarihira NHIF na riu ni undu wa UHC ni maguthi na mbere gukiroragwo tondu reke ngwire undu uria wa bata muno ukoragwo uri ugima wa mwiri nima umuthi uyu ungikorwo utaraigua wega ona ngwire ngugwakira bara iri kumoyaga ugitembea na kuinagire karwimbo bara yo ndiri cama ona ungikorwo wi murwaru ukorwo ngurehere haha irio iria iragwiteta irio icio itire bata koguo ukorwo ugima wa mwiri kana ni mundu mukuru kana ni mundu munini muno mundu mukuru ni endaga kurorwo uhoro wa ugima wa mwiri na ni turuta wira hakuhi muno na Wanjiku wa andu akuru na ni muiritu nyendete muno tondu ni ari passion she is very driven ni ndimwendete muno ni akoragwo ari na mitaratara yake haria tukuhota kumunyitirira ni tunyitanaga nake na tukanyitirira andu ni gutiria turatiriha no korwo hinyo kenda nae kurugama rimwe kana komba wika ni wacoka siasa ingatwo mathaa mabiri riu na kabonge ingatwo tutigane na maundu ma kurugama tondu uhoro wa kurugama wa 2022 gutiri mundu uwi tiga Ngai riu kahinda gaka ni gakuruta wira ni gakuruta na thirikari ire iriho gukinyiriria nginya cioneki iria ciariko uguo niguo undu uria tubathie gukorwo tukiruta thaa ici kinda kuritwo ni mundu woria ndakigarura ni ngumenya ndiende uhoro wa siasa ona ni ndu ti uria unjakaga geithika muno gucokeria ngatho muno ni ndu wa gwitikira guka na makire na cirici ciothe na mathina mothe twagutuma na wambere ucoke ni mwacokerio ngatho ni muraruta wira na mathina mothe ma nugu icio tonderwo nginya cie nginya tokiri mara ni ithiete nginya kundu kuretwo riri ta mwire ciukite man kids mpaka mukuru-ini yani ciukite
ĩkinyĩte nginya mũkũrũ-inĩ nĩ iragia andũ rũtarĩ rĩu nĩ andũ marakĩhanda kana magetha mao makarĩo nĩ nũgũ icio nĩ mũgũthimwo marorere thank you mũno wagĩcoka Nyeri ũkĩgeithanie na ngende tũrĩgĩcemania rĩngĩ ha mĩtambo-inĩ thank you mũno asante ũcio tu manake mũthenya wa mũthenya thĩinĩ wa studio nĩ Deputy Governor Dr. Carol Karogo Wanjirũ wa Karogo nĩwe Deputy Governor wa kaunti ya Nyeri tukĩaria maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro wa ũtongoria na makĩria ũtongoria wa atumia na nĩguo nginya mũtaratara ũrĩa naguo wa kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio nĩyo non communicable ĩmwe ĩrĩ cancer na mwari ũyũ ũrarĩ wa cancer ya nyondo tũrarora gũtiriha mweri ũyũ wa 10 ngĩcokereria tũgamba kũinĩrwo nĩ Man P mũgenĩra kama gwaka ng'ethe megũtanya gũkorwo nake Isaac Mwaũra ndanoka koguo Man P egũthiĩ na mbere gũtũinĩra na ndegwa kĩina nyĩmbo njega mũno ndona andũ magĩcokia ngatho mainĩrwo nyĩmbo nyingĩ cia mũtigaire Sam Kinuthia nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri namba itũ SMS nĩ 22488